Thikũ nini tu thutha wa ministry ũgima wa mwĩrĩ gũkindĩra na kũrugũria mwambĩrĩrio wa mũbango wa SHA, thibitarĩ cia andũ kĩũmbe, thibitarĩ cia kanitha, thibitarĩ iria iheanaga motungata ma higo na ma ndwari ya kansa itanyiheire 1,442 thutha wa methugunda nĩ inyitĩte mbaru mũbango ũyũ na kuga nĩ gũthiĩ na mbere na gũtungatĩra mũingĩ. Ona thutha wa mũingĩ kũgerera materetha matiganĩte mangĩkĩandĩkithia, gũkinyĩria rĩu nĩ andũ milioni 12.7 marĩ rungu rwa mũbango ũyũ, gũkũ thirikari ĩkiuga gũtirĩ mũndũ ũkũrĩra. Patients where NHIF had given undertaking before the 1st of October will have their bills paid by NHIF. All patients whose admission or whose procedures commenced after 30th of September will have their bills settled under the new fund SHA. There is no lacuna. Ona kũrĩ ũũ, arũgamĩrĩri a thibitarĩ ici maugĩte mararegete kũhĩmbĩria mũbango ũyũ nĩ ũndũ wa mathirĩ marĩa matararĩhĩtwo rungu rwa NHIF, kũrĩa thirikari rungu rwa ministry ũgima wa mwĩrĩ yugĩte nĩ thugundĩte kamĩtĩ ya mwanya na ĩrĩa ĩratongorio nĩ mwandĩki mũkaru wa ministry ĩno Harry Kimtai ya kwarĩrĩria ũrĩa mathirĩ macio mabatiĩ kũrĩhwo. We are going to fast track as a government payments of the pending bills. And to help us do that, we have formed a committee under my leadership which will then quickly move and clear any pending bills so that we are able to support them. The issue of pending bills, as you have heard, we have been assured, and a committee chaired by the Principal Secretary has been formed to look into the pending bills. But as a provider representative, I want to say very clearly that the issue of payment or settlement of bills is not only a sign of goodwill, but is essential. Ũkinyanĩria wa wandĩkithia ona ũgĩkinyanagĩrio na ũteithio wa heani a ũrigiti matũũra-inĩ, mũingĩ no thiĩte na mbere na gũkaya nĩ kũgwa kwa mĩtambo ĩrĩa ministry ĩno yugĩte nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra atĩ nĩ yakinyanĩra na ihenya o ũrĩa kwahotekeka. It's important to know that during the initial days of the rollout, we experienced challenges on the e-claim portal, particularly on member verification and claim processing. We have since addressed the system challenges and we wish to update as follows. A, the e-claim system is up and running. Andũ amwe arĩa mekinyĩtie thibitarĩ-inĩ itiganĩte na kũrĩha mbeca baribari harĩa hatagĩrĩire motungata-inĩ matiganĩte, ministry ĩno yugĩte mũingĩ nĩ ũgũcokerio mbeca ici wona wakinyia makaya mao. His next session will going to be tomorrow on Monday, and we have also agreed that we are refunding the 9,500 that was paid by him to the facility. All patients who have paid out of pocket reach out to us and we will do the same for them. All the patients who have paid out of pocket. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa andũ.